Rũcinĩ rwega eroreri a Village TV Kenya. Niĩ ndĩrenda kũmuonia kanyamũ gaka, gaka getagwo ndongu. Ndongu ĩciaragwo nĩ mũtongu, na mũtongu nĩ ũrĩ mahuti maguo, mathangũ, nĩmo twĩtaga itongu. Na ndongu nĩ andũ aingĩ mamĩũĩ ĩgĩkĩrwo, mũndũ arutwo ndutu rĩ agekĩrwo. Na arekĩrwo nĩkĩ? Tondũ ndongu ĩno itunda rĩrĩ warenga rĩ, maĩ marĩa ũgũkora hau rĩ, nĩ meragwo nĩ antibiotic. Koguo ndwekĩraga, mũgĩkũyũ ndekĩraga mũndũ arutwo ndutu ndongu na mahĩtia, ekĩraga mũndũ tondũ nĩoĩ nĩ ĩhonagia kĩronda kĩu. Warutwo ndutu mũndũ aturagwo karima, karima kariku we, na rĩu kangĩingĩra bacteria rĩu we nĩ ũgũkorwo wĩ handũ horu. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũnyitanĩre na inyuĩ, ndĩrenda gũthiĩ na gũkũ mĩkĩrĩti-inĩ ya bara, thiĩ ngacarie ndongu harĩa ngũmĩonera, na nĩ hinya mũno wage ndongu mĩkĩrĩti-inĩ ya bara tondũ ĩkũraga kũndũ kũrĩa kũhana ta gũtiganĩirio. Na ngũkĩendaga ona ĩno nĩ ĩno nĩ njĩthĩ, nayo ĩno rĩ, ĩno rĩu nayo nĩ njĩru, ũguo cikoragwo cihana, na nĩ ĩkoragwo na mĩigua very sharp haha ũguo. Koguo reke tũkĩnyitanĩre, na no itunda ithaka we ona ũngĩkĩrora nĩ ũrona nĩ itunda rĩna ũthaka warĩo. Tũnyitanĩre tũthiĩ tũkone. Gũkũ rĩu twĩ bara, na nĩkuo ndĩrenda tũthiĩ tũkĩonaga kana nĩ tũkuona mũtongu. Tũkĩrore kana nĩ tũkuona mũtongu, tũkĩwone na tũkĩrore ũrĩa ũhana. Mũtongu ndũngĩwaga, na mũtongu nĩguo ũtũheaga ndongu, matunda ma mũtongu nĩguo metagwo ndongu. Namo mahuti ma mũtongu rĩ, tũkameta itongu. Gũkũ ndongu tũtingĩaga, na rĩu ta ĩno, ĩno ndĩrĩ na ndongu. Ũngĩrora haha nĩ tũrona ndongu, ĩno nĩ njĩthĩ ndĩrĩ ĩrerua, ĩno nĩ njĩru, na mahuti maya nĩmo rĩu tũrakiuga nĩ nĩmo itongu. Gũkũ mĩkĩrĩti-inĩ nĩkuo ũngĩona ndongu, na ciĩkuo na nĩ nyingĩ, na ũngĩkorwo ũkĩenda mũri, mũri wa ndongu nĩguo ũkoragwo na ũkoragwo na hinya wa kũhonia mũndũ ũraturwo nĩ nda, na nĩ tũkĩraga mũndũ okorwo nĩ ũkwenda ũthuthuria makĩria, ũgagĩcera kũrĩa kwa Google na kĩ na nĩ ũkuona. Thengiũ. Barabara rĩrĩa ciragwo cikoragwo ciĩna wĩra mũingĩ. Ndongu na no tũrathiĩ tũgĩcionaga, tũgũcikinyia haha na no tũgũgĩthiĩ o tũgĩthomaga mĩtĩ ĩngĩ mĩingĩ. Thengiũ.